ga ari kana ta mai wega bona na ke ona gikorwo ihinda-inĩ wega mũrĩka mũthĩ cokia mwega na tuga guo mwiroreri witũ mwĩrĩ no atĩ njĩra ataranio kama uririka neta kana ukaririkana nitwa nyoyo utarana ine mo hali kwĩho gũtigũra na teithia arĩa na roshi tuge amen thĩinĩ wa gũnjiri mbere wa gũkorwo ũhana
guo niguo rĩera rĩ rĩu nĩ rora magathĩ mbegũ ihoro wĩgiĩ ũngĩme ya hapley program nĩ kũheo gĩtagwo cashback wona wa thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũragĩcokia ciũria guo thimũ-inĩ na rĩu ũgakĩgĩa na kanya ningĩ ga gũkorwo atĩ no wĩke shopping ũkĩhũthĩra icio ciroka gũtinda ciragũkinyĩra kwĩna ũnyitanĩri mwanya mwanya na mararĩria kana ya korwo app thimũ yaku ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na ya daily dona kiugoi koherethu igwa muhari wa kogo gacagacainĩ othe kũrĩ mothe tuge matũra-inĩ Herethi arauga araria ta ite akorinitho rarage mete kĩndũ rĩ kethe ĩrĩa na no kuo maku nĩ ĩngĩ mĩgũnda ona gũtwara nginya cukuru ta Nairobi nĩ chini roro hete no muno ye nego agothi ma hede oigwa
no auge kiugo twendi bereire kambi kinya kugeri mane no kaigua hanini uria tuinda rĩngĩ tũtiathoma rĩu atongoria kwari mũng'etha kitio macenjia kũnyita oka hena wa Wiper exactly no wena Kĩmũndi heno thiumu siasa ni ramu pari no Wiper arehire ni ageririe we ni mundu ta Kalonzo ngumo no goci gociria cieku gotiwa gesa kendi nginya ukaigua ya people rani atire nga kiutetire kiama kia ODM negeke tiria ero tare horo we makia o kugwira mia weekend niguo ODM nio mambire kuho gavana tesia ODM abe amete matana thimo abe meke ya hena ka ya ogwore gera ago hihi kire naira ara ayo ni acokereria Diego kuri ariri kigikoretwo ki mood-inĩ yo ya go celebrate kwina kiuri na akiuga
gia berelia kwari na ne gwa kiumia na ne ogwo bunge wa mwa gutiga general wake na gwibanga wega gatagati ka akana ngwataniro ataliho kiama giki thutha wa Raila Odinga Rajes mahindira bauga to aba mundu watau aria makoretwo kuretagu ya bauga gushi rugu ege bauga aria taguo ko aria me guori ya to kana kierekeire bithi tugami tiona ngikoro wa ODM kurugama governor wa mageti ugerio hajikari nania uge wake tuti gadate on mundu gwitwo gakinya handu yem ugaka hanika menya ahinyo ni kiratu kogwo Raila Odinga agikorwo ndegũthikĩrĩria andũ arĩa megũkũ thĩinĩ wa kĩama gĩake agikinya kĩama gĩkĩ ndũkariganĩrwo nĩ kĩa ODM siasa kiu gikwambĩrĩria gĩthurano-inĩ mukuru William Ruto thutha wa hihi mundu kugeria wa ingare tarathi uguo hihi actually tamarathi uguo mathi wa ashoki ya 22 asho
niguo agithii riu andu gahinya uri andu na thini wa na meciria ngurani niguo nginya mapre nyosho mui no ya memeti shitiganete ya kiharo ohoro we ne bank to era serikali nyota program na ko relia shiringi teithĩrĩria ni ate ibigirimiro da shiringi bili ne shiringi ngiri 50 mo agatatu akan donire mapie guciana magara tiganete cia bũrũri atiro dogi irauga ni tuigenga nyoro demoi right oi moi kare gitwa yeah he is talking from a ma PS manyagitio kundu guothe nigetha mahurire irefe program ino na to ma PS2 draw reto cia program nyoro arizi hari gobo thirikari ni iraka nayo na faki akombire gwa kaida ka miaka 10 William Ruto na thirikari yake makombete na mieri 8 no gutire kundu mbeca icio ironekana igithie tondu itiraka bara itiraka ma stadium na itireka maundu macio mangi koguo arakimera atiriri twikei kihoto twikei kaundu kegai bia ici mukombete ri nengerai mbeu njithe makiambia biashara tutikire undu ungi mureka nacio ni Kenya ri na ona de wa mohoro ndikire mo Kenya ri no nyende kuria atiriri ere uta mo Kenya thirikari kaitangiciria tarau nyamu ici cietagwo empowerment ri iria ataramu a maundu make watho moga ti structured watho-ini na rĩngĩ kũngĩgakinya ihinda kwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa wũigĩrĩrĩki rĩ nĩ gũgakorwo na ciũria nyingĩ mũno cia maũndũ maya marekagwo igũrũ rĩa watho ũrĩkũ empowerment program icio
kaĩ matangĩnyitithania kwa mũhiano empowerment ĩno program ĩno manyitithanie na kĩndũ ta gĩkĩ nyota program so that handũ ha gũthiĩ ũguo ndĩndĩ arakiuga rĩ mone nĩ atĩa mangĩgĩteithia mbeũ njĩthĩ ĩno na njĩra njegega nĩguo nona ĩno ngwĩciria ona no ĩkorwo program njegega ĩngĩnyitithanio no ĩkorwo njega tondũ ta rĩu nĩ tuonaga mũndũ ta Kithure Kindiki athiĩte handũ ũkaigua we nĩ aruta mirioni ena mirioni ya president ambunge arĩa mamũtwarĩte ũkaigua mũndũ hihi nĩ aruta matano ũguo mbeca icio kĩgĩna kĩu kĩngĩ consolidatewo o toguo auga Kimani kĩngĩ consolidatewo gĩtukanio na program ĩno ya nyota program na mbeũ njĩthĩ maheo mataro ma gĩbiacara toko nĩyo mbia kufu tondũ tũbeca tũtũ natuo no tũkorwo twĩ tempting mũno mbeũ njĩthĩ nĩ ma exposewo na kando no guo rĩ mbeũ njĩthĩ nĩ waheo mbeca icio reke tuone makĩheo waiver ya kũrĩha magoti tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ waheo tũbeca twa kwambia biacara rĩ ndũgakĩingĩre biacara-inĩ ũigĩrĩirwo magoti ningĩ reke tuone makĩheo waiver ũhoro wa licensing rĩ nĩ tuone gũkorwo na kamũtaratara kamwanya ka mbeũ njĩthĩ tondũ ũrenda gũkĩmaruta bottom matware ũmatware igũrũ ĩyo no ĩmwe ya strategy, right? A very good strategy. Ĩngĩrutithio wĩra hatarĩ no hinga na hatarĩ kwĩhithanĩra nĩ kaũndũ kangĩruta wĩra wega mũno. Alright, nĩ tũgũkĩhoka atĩ hihi thirikari na rĩu mauga thirikari nĩ ĩrĩ guoko kũraihu rĩu ona matũ nĩ mekwenda rĩu no ndiũĩ nĩ ta kũraihaga kũndũ mwanya ndiũĩ I don't know. Anyway, reke tũtigane na icio tondũ rĩu reke twarĩrie ici cia Gideon Moi na President William Ruto. Oh yes. Na rĩu haha nĩ harĩa tũkugaga atĩ hena kandi ĩragucirio. Kandi ĩno ĩronekana ta ĩngĩrehe mogarũrũku na angĩ mageciria ndĩrĩ mogarũrũku ĩngĩrehe kũringana na harĩa mũndũ arĩ. No nĩ atĩ rũgano rũrĩa rũtarĩirio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno rwandĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Newton Maneno ũyũ nĩ mwarimũ kũrĩa mwena wa Taita Taveta nĩ maoni araheanaga na no mega magũgĩthikĩrĩria na gũkĩona ũrĩa andũ maragĩciria no nĩ agĩtarĩirio ũrĩa kandi ciragethakwo thĩinĩ wa ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ na rĩu ikinya rĩa Gideon Moi mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU kwĩyeheria thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa Baringo arĩ senator amũkĩrĩtwo na nĩ andũ arĩa kĩroraga maũndũ ma kĩti ũrĩa rĩngĩkorwo rĩkĩgarũra thĩinĩ wa ũteti na gũkonekana ta President William Ruto andũ amwe nĩ mareciria nĩ ta arakunĩkire Gideon Moi now moving forward Gideon Moi rĩngĩ gũgacoka kwĩyũkĩrĩria no hakorwo he haritũ ndiũ meciria maku mahana atĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya marahanĩkire megiĩ ngwatanĩro ĩno njerũ ya Gideon Moi na President William Ruto. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata na kĩa mbere tũbatiĩ kũmenya na gwĩtĩkanĩria nĩ atĩ siasa nĩ interest. Andũ moranagia atĩrĩrĩ what is it in it for me atĩ nĩ tuoka metha-inĩ kwarĩrĩria siasa nĩkĩ gĩakwa na ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩacĩpire mĩario ya William Ruto na mũndũ gwĩtwo Gideon. Atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ metha-inĩ atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ metha-inĩ we nĩwe wĩ thĩinĩ wa menu ũngĩkorwo ndũrabanga kĩrĩa kĩrarĩo no ũrabangĩrwo kũrĩo na nĩkĩo mbeũ njĩthĩ rĩu tugĩte atĩrĩrĩ if we are not in the table we are breaking the table. Atĩ okorwo tũtirĩ thĩinĩ wa metha-inĩ ĩyo no tũkunanga metha ĩyo tũcoke hahe Gideon. Wa mbere ũndũ ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩ nĩ kũrekwĩrwo atĩ tũbiacara twao Gideon meta family nĩ twathire thĩ mũno kuma mũndũ gwĩtwo William Ruto aingĩra thirikari-inĩ na koguo tokorwo ona Gideon akĩenda gĩtĩ gĩkĩ gĩa senator wa Baringo rĩ arendaga aingĩre nĩgetha ahote kũ influence maũndũ make
kwiragwo atiriri uingiraga giti-ini nigetha wethe power power ingioka mbere ya giti he bata wa no nĩ ũmĩoe atiri ũndũ ũngĩ tondũ ũrenda uingire giti-ini nigetha ũkorwo na power ĩyo no ĩngĩgĩũka mbere rĩ ndũkĩmĩhurie na nĩ kũragĩa na ngunyangano atĩ kwĩna ũhotekeku kwĩna itĩ igũthondekwo kwĩna ũhotekeku hena itĩ hihi maiguithanĩirie nĩ igũthondekwo ta hihi kwahotekeka nĩ gũthondekwo gĩtĩ kĩa deputy prime minister na Gideon Moi aheo na rĩu ũngĩkĩrĩrwo nĩ ũkũneo gĩtĩ-rĩ na nĩkĩo ũrathiaga gwetha irebe-inĩ rĩ he ũndũ ũngĩ no anyihĩrio mathabu tondũ ũgũitanga mbia ndũgũthiũrũrũka maũndũ macio mothe mũndũ ta Gideon nĩ mũndũ wa gũtara mbeca atĩ angĩka nacio campaign kĩrĩa ciĩta mbeca mbeca cia gwĩka campaign no wage gũciĩkĩra mathabu no rĩu rĩ weka campaign ĩyo na waitanga mbia icio rĩ wĩcua nĩ ũgũkĩgĩa alright na rĩu gatagatĩ-inĩ kau rĩ ndũ ici rĩu no report iria rĩngĩ citarĩ ciragĩa na ũtheri mwega nĩguo no kũratuĩka atĩ hihi ahota kũheo kanya rĩngĩ aneane mũndũ kana erĩ maingĩrio thĩinĩ wa ndundu ya either ma PS kana kĩndũ ta kĩu kana ma ambassador ona ministry actually rĩu kĩũria kĩrĩa rĩngĩ mũndũ areyũria nĩ atĩrĩrĩ tuge kwa mũhiano Gideon akĩheo kanya either we mwenye atuĩke CS kana andũ ake ta erĩ ũguo merwo nĩ megũtuĩka CS number one automatically that means nĩ gũkorwo kwĩna reshuffle of course so in your thinking rĩ nĩ dynamics irĩkũ president rĩngĩ egũkorwo akĩrora ageka reshuffle ta ĩyo nĩguo ndaka lose tondũ nĩ aratuĩka accused atĩ rĩngĩ no akorwo agĩteng'erania ategũ consider kĩrĩa njerũ gũthondeka nyamũ njerũ tũngĩciĩta atĩa ngwatanĩro njerũ agakorwo rĩngĩ nĩ arenda o gacakũ karĩa ka andũ arĩa rĩngĩ magĩkoragwo rĩngĩ makoretwo na ũteti-inĩ andũ arĩa kwĩhoka so dynamics cingĩkorwo cihana atĩa nĩ amangĩ lose ta rĩu rĩ William Ruto na nĩ twaugire mũthenya ũcio ũngĩ twarĩ haha thaa ici mũndũ wothe ararora atĩrĩrĩ nĩkĩo kandehera 2027 rĩu angĩkorwo nĩ ũkoretwo thirikari-inĩ ya William Ruto na ngiraũndi ndũrĩ onakĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩmũdelivera wĩ ũmwe wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa makarutwo igongona koguo andũ arĩa thĩinĩ wa kabineti yake matete icoka ciao cia gĩũteti ngiraũndi mahota gwĩkorwo makĩrutwo ũndũ ũcio ũngĩ angĩkorwo hihi nĩ arekwĩra wĩhokeku waku ndũrĩ igana kwa igana thĩinĩ wa thirikari yake no akũrange nja tondũ rĩrĩ ta rĩu mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũiguaga akiuga atĩ kĩrĩa kĩhanĩkaga State House o mũthenya nĩ amenyaga wanaigua kiuga ũguo atĩ mũcemanio wĩkirwo nĩ amenyire rĩu mũndũ ta William Ruto no nĩ njũĩ nĩ eyũragia o mũthenya ũmenyaga atĩa ũmenyaga through icio nĩcio ciũria no ndũĩ ona angĩgĩtua ona korwo no gũkĩeheria rĩ ta State House rĩ nĩ rĩ andũ aingĩ mũno marutaga wĩra no ũgĩcenjia andũ othe kweri maũndũ mamwe ũmenye marĩa matuĩkaga nĩ mamenyekaga nĩ maũndũ makoragwo thĩinĩ wa ndundu ya maragĩrĩrio thĩinĩ wa ndundu ya mamĩnista koguo nĩ ta ũkiuga atĩ rĩngĩ no akorwo na inside ũguo nĩ maũndũ megũkorwo magĩetererwo mũno tuone ũrĩa magũgĩcenjia but hihi nĩguo tũhinge ndereti ĩyo rĩ in terms of impact ĩrĩa rĩngĩ egũkiriĩtwo kũrĩa thĩinĩ wa Rift Valley wa mbere andũ arĩa makĩrũmagĩrĩra ũteti marakiuga atĩrĩrĩ nĩ arendaga kwamba kweheria thoni tondũ Gideon Moi angĩrokire rĩ no korwo rĩngĩ nĩ angĩrahotire na angĩrahotire president angĩratigirwo agũthĩtwo na itumbĩ ũthiũ nĩguo rĩa kuonekana ta atete icoka ciake cia gĩũteti na to gũte cia gĩbũrũri cia mũciĩ nona bedroom yake agĩciaca kũrĩa bedroom rĩu ũguo kũratigirwo kũhana rĩ is it guaranteed that candidate wa UDA nĩ ekũhota ti guaranteed tondũ menye kwa njaraia nĩ ta mararia gũkũ thĩ nĩ ta marauga anga matinaiganĩra in fact nĩ tuonire nginya mũthenya ũcio nginya candidate wa UDA agĩkorwo na kahinda karitũ mũno kũrĩa ground
mena SecGen wa kiama kia UDA ni mahurumurirwo na gikiro kinene muno ti guaranteed ati candidate wa UDA ni akaingira no ena ihinda ihutha huthu gukira uria ngirakorirwo na ihinda riake ringirari gisiasa koro Gideon Moi ni angirariho ririkana tha ici campaign iria William Ruto aronekana agikana gikiro kinene muno makiria hari ithurano ici cia by election ni ithurano cia ni campaign ya guita mbeca no umenye nake mundu ugwitwo Gideon Moi ti mundu ungihumio ni kiondo ye ndangihuma muhuko wake ni muritu na he undu ungi ndirenda kurora atiriri hari kurania niki kingituma William Ruto akoro akirehe mundu ta Gideon Moi thiini wa mwana wake ririkana siasa onokoro ti uge wa andu kurumirwo ni andu siasa mbeca ni kindu giko na uge muno koguo mundu ta William Ruto no nginya ende mundu ta Gideon mwana wake tondu mwana uri ungi ni mundu ungihota gufanda andu iganona na akorwo na impact all right no maitho tuguthie na mbere na guikia na ni tugwetera maingi mahanike tondu riri undu wa kumenya ati Gideon Moi hindi iria ithiari na gathina ni agiragia William Ruto amuone no uyu niwe mundu uria mageithania you can be sure maundu maria mariririo ni arume ayeri ni mariku gukira maria in fact kuratuika ni miari ikoretwo kuo ya mahinda mieri but again hari ona uhoro wa kurani atiriri strategy iria President William Ruto aranjiriria kuonekana akihuthira rĩngĩ a bit different na nĩ tũkorwo twĩna ataramu haha maũndũ ma kĩũteti nĩ tũkũigua meciria mao nĩ kũronekana tarĩ a bit different ũngĩringithania na 2022 akonekana ti gũ crash arenda gũ crash mũthanĩro nĩ kũrehe no ti gũ crash rĩu ũkona ta Gideon Moi nĩ mũng'ethanĩro nĩ amũrehe nĩ amũhe kanyamũ andũ nĩ iguĩtaga niĩ kuringana na niĩ the only bullet iria tigarite hari William Ruto ni kuhota kurehe andu aria me mũng'ethanĩro mwena wake aremwo ni gutumira rithathio ya gisiasa wena ma aremwo ni kumarehe mwena wake aria me mũng'ethanĩro mathie me hamwe uguo mari ahota gukairuka no undu wa gweterera andu ni marauga ihinda ni rĩraihu muno how ndikurega andu ni marauga ihinda ni rĩraihu na rĩngĩ andu makauga atiriri tarĩu ũngĩrora marũrũ maria andu mari namo January ya 2025 megemainie na thirikari William Ruto umuthi ũguo ngĩthima ko nĩ kũrĩ ithimi cia kũrora morũrũ ndiĩ kana andu nĩ gũkira makirire kana nĩ morũrũ macokire thĩ no nĩ ũkuona ta hangĩkorwo hena kogarũrũku kanini ũguo we haria ndiekire niho ngoragwo erikeire reke tũtigĩrie icio njaũ tondũ mathaa namo no maragĩtũtindĩka ndagũthaitha na hena rũgano itangĩenda twehere haha tũtarũhutĩtie karatathi-inĩ gaka na kangathĩti ĩno ya People Daily atĩ rĩu maitho mothe marorete gwĩ Kalonzo rĩrĩ President William Ruto arorete kwanjĩrĩria icera rĩake rĩa bũrũri wa bũrũri gĩcigo kĩa kũrĩa ikamba-inĩ President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũgĩthiĩ kũrĩa ikamba-inĩ kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ twambĩrĩria athiĩ ũguo arugũrĩtie tabarĩra ngũrani kũrĩa thĩinĩ wa ikamba-inĩ nginyagia mũthenya wa Mashujaa mũthenya wa Monday no yũkĩte na athiĩ ũguo na mbere nginyagia tarĩki 22 akĩrugũragia tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere rĩu gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa iria cironekana president aranyotera mũno na nĩ erĩgĩte gũkorwo arĩ mwena ũcio na agakiuga atĩ hihi gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkorwo rĩngĩ matiramũkĩra ũthii wa na mbere nĩ gũkorwo Kalonzo Musyoka rĩngĩ nĩ aregeire mwena wa mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka nake nĩ arageria kwĩhanda arona ngwĩciria tarĩ gaka tarĩ ko kanya karĩa gake very ripe na Kindiki nake nĩ akoretwo agĩtindĩka mũno wa mbere mũndũ nĩ rĩrĩ
kini wira wake thera mu ore ure wake ere urona gogo icera rĩrĩa President William Ruto kũrĩa thĩinĩ wa ikamba-inĩ rĩgĩũka thutha wa NDC NDC ĩrĩa atongoria ũngĩarorire mudi yao nĩonekanaga ta marathukĩra ũritũ Kalonzo Musyoka of course ĩrĩa arĩ igongona rĩake but again ũngĩathikĩrĩirie mĩario ĩyo nĩ ũkuona ta hena kaũndũ marageria kuga suggestively he ũndũ mageragia kuga rĩu ũrona icera rĩu rĩkũhana rĩgũkona kana ndĩngĩ terera akorwo agĩthi kana andũ aya nĩ matuĩte itua kũrũmĩrĩra mũndũ wao ũndũ wa kerĩ nĩ njũĩ andũ acio nĩ mekũrũma kĩndũ biũ kĩndũ of course no nyamarũme na gĩkĩro wa kerĩ wa gatatũ nĩ ndĩreterera Ruto na atongoria othe megũkorwo gĩcigo-inĩ kĩu megũkorwo kĩaria ũhoro na gĩtĩo kĩnene na nĩ ndĩrerĩgĩrĩra hĩndĩ yothe megũkorwo make stop over Kitui mĩena yothe nĩ megũkorwo makiuga nĩ tũraranĩria na Kalonzo na nĩ megũkorwo makĩmwĩra Kalonzo ndũke thirikari-inĩ andũ aya kumagunĩke na thirikari nĩona ta aregwa mũtego-inĩ tondũ he kaũndũ keho ndũĩ ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩrĩrĩ faith comes by hearing and hearing but of course kĩrĩkanĩro nĩ by hearing the word of God nĩguo in this case hena maita merĩ arũmĩrĩri a Kalonzo mathi na mbere na kũigua o mũthenya makĩrwo atĩ nĩ tũraranĩria na Kalonzo na makaigua Kalonzo nĩ aragucio ndona ta megũcenjia that is one number two Kalonzo nake athiĩ na mbere na ndũĩ ona ũngĩarĩrio mũno nĩ ũkinya handũ kaigua reke njenjie meciria maũndũ macio merĩ ũramona atĩa arabu nĩ tugire siasa nĩ interest ũrarĩrio ũgetirwo kĩ niki kiu aretirwo na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Kimani andũ nĩwe maugaga atĩ mũsiasa atĩ tondũ nĩ arũgama ũmũthĩ auga niĩ ndingĩthiĩ kũu nĩ aigana tũiguĩte makiuga ni ũcio nĩ mũrogi ũcio nĩ kĩ mũthenya ũngĩ tũkaigua makĩmwĩta my brother well maũndũ merĩ Kalonzo nĩ arona rĩrĩ nĩ ihinda rĩake gũkorwo agĩtuo flag bearer wa opposition na eka mathabu no eke mathabu one no aingĩre on the other side no akinya handũ eke mathabu one atĩrĩrĩ ikũrĩa thirikari-inĩ ndiretirwo kĩ ndiretirwo thaa ici andũ akwa maheo itĩ cia minister ngoro thirikari-inĩ thaa ici na 2027 nengerwo mĩaka ĩno niĩ ndikwenda kũmia ngoro njuge atĩ ũyũ ndangĩka ũũ niĩ nguga it will not be a surprise harĩ niĩ njigue mũndũ arũgama mũthenya ũngĩ tuone mageithania auge andũ a gwitũ maranjĩrire na hĩndĩ ĩyo andũ a kũu kwao hatirĩ mũndũ oririo maoni tondũ ũndũ ũmwe tũbatiĩ tũiguithanĩrie twĩ ta Kenya ithuothe nĩ atĩ mbere ya 2027 no nginya gũkorwo na surprise he mũndũ kuma thirikari-inĩ athiĩ mũng'ethanĩro tũteciragia no eke ũguo he mũndũ kuma mũng'ethanĩro aingĩre thirikari-inĩ tũteciragia no eke ũguo he nĩ ndakĩigua ũhoro wahota kũritũha but I think Kalonzo niĩ kũringana na niĩ na ngwĩciria ng'ano ici nĩ cikĩandĩkangĩtwo ũguo opinions thĩinĩ wa magathĩti na kĩna kĩ ũguo Kalonzo handũ harĩa tugaga hetagwo handũ homũ gatagatĩ ka handũ homũ gatagatĩ wa ihiga na handũ homũ gatagatĩ wa ihiga na handũ homũ tondũ again ena kĩndũ gĩtagwo do I call it a reputation kana kĩ ya kũ protect atĩrĩrĩ andũ nĩ makoretwo makĩmwĩta watermelon ta kuonania rĩngĩ ndarĩ na mũrũgamo hapa na pale ũguo maũndũ-inĩ maingĩ na rĩu kĩrĩa akoretwo akĩenda gũcenjia na nĩ ageretie to a great extent kwa java ici nĩ ageretie mũno
gukorwo arogamite ni ukumenya nginya he hindi ngatheti imwe ya mwetire the last man standing exactly na hena mbica ikoretwo igithiururuka over the weekend right ironanagia President Uhuru Kenyatta mari na Raila Odinga Gideon Moi Joho Kalonzo Mudavadi na etagwo atia speaker wa bunge Moses Wetangula andu acio mari taraini kwari tariki 10 mweri wa kanana 2021 mwaka umwe exactly mbere ya githurano niguo andu acio othe Wetangula na ingirire thirikari-ini Raila Odinga na ingirire thirikari-ini andu acio mundu utari uraingira thirikari President Uhuru Kenyatta ni ahenete murugamo wake hindi ya NDC na tutikwenda gucenjia miario yo no ria mundu angikienda gwiciria President augire kiama kia Jubilee giguikara mwena wa mung'ethaniro niguo ucio niguo tungiuga niguo Murang'a no kando na President Uhuru Kenyatta president wa teneri hena Kalonzo Musyoka riu hari ateti aya na no amenya President Uhuru Kenyatta ringi no akiaga gutarirwo muno guo tondu ndakina bata wa kuingira thirikari-ini tondu we ni arikirie itena riake niguo no aria yangi ateti aya yangi othe ri Kalonzo Musyoka ndiarugamite no rugamite the last man standing yo ale movie no amiroreire ale movie tweroragira tuibwana the last man standing ogethire haria bodi-ini okore handikitwo the last man standing okariha onoko nio next riu ni ndiakimera ndino turogo makosha riu ri ena kaundu kau gakwenda go protect kiundu giki andu makoretwo makimwiciria ati kuma prove wrong that is one number 2 ndeciria ena kindu kiria kingituma ringi aikare mung'ethaniro na eyumie wega ni guku depend muno na unit ya mung'ethaniro ni meciria makwa makinjira angikinya handu one ta mung'ethaniro uratebeba na ndurikinya irebebe-ini wi hamwe ni ndona Kalonzo tangiciria reke kiria gikurehwo metha-ini ri tondu mung'ethaniro wa haragana ri that means ona chances ciake ringi ni cia coka thi na njira nene muno tondu ringi ungikirora taru urore kura cia ikamba-ini okay ni nyingi tutigukienda kuga ati no cihuthio no ni irabatara